Karibu sana mwiroreri thiini wa Kikuyu Star TV gakioka ukiri thayu. Na rukure mashabiki othe a nyimbo cia mugithi, mashabiki othe a mundu wikene ta Waithaka wa Jeni, o hamwe na mashabiki a Ngogoyo na a mundu wikene ta JB Maina, othe makiri na gitumi gia gugikorwo magikena. Na ni thutha wa aini aya eri agogikorwo makirehetwo metha-ini imwe niguo magikorwo na miario. Ririkana JB Maina ni agikorwo agithitanga mundu wikene ta Waithaka wa Jeni kuria mwena-ini wa Copyrights Board of Kenya, na ni thutha wa Waithaka wa Jeni gugikorwo ati ni agikoretwo akina nyimbo cia aini ana hau gatene atakuheo rutha kana atagugikorwo akirihira. Riu eri aya ni makirehetwo hamwe na magageikara metha imwe ni urugamiriri wa kirabu kiwikene ta OJ's Connection kiria gigikoragwo mwena wa bypass kana kuria barabara ugithie mwena wa Kiambu. Kuringana na urugamiriri wa kirabu gikiri magikiugete atiriri ati ni undu wa gugikorwo makiendete mashabiki ao ri ni marakionire hari bata magikorwo makirehe eri aya metha-ini imwe niguo magikorwo makiaraniria na magikorwo makiguana. Oho matina gitigira hau ni magikiugete atiriri ona eri aya ri ni magibangirwo ndumo nene iria igagikorwo igikika kuria kirabu-ini kia OJ's Connection. Kuma guku kwa Kikuyu Star TV ri tugakiendithĩria mundu ugwitwo Waithaka wa Jeni o hamwe na JB Maina. Kahinda kega o riri maragethie na mbere gugikorwo makiguana na ndumo no nene tugagetigirira ithuĩ twita Kikuyu Star TV ati ni twekinyia haria niguo tukurehere maundu o toria magagikorwo maikarite ngire kahinda kangiri. Huko ni kwa Kikuyu Star TV.